Congratulations once again. Makiaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo college-inĩ ya Serenity mwena wa Gĩogĩo. Arutwo matiganĩte nĩ moigĩte wagi wa indo cia kũigana cia mathomo na thogora wa igũrũ nĩ gũtũmĩte arutwo aingĩ makaga kũingĩra college cia andũ kĩũmbe. Nĩmongereire atĩ korwo thirikari ya thengia igoti rĩrĩ nĩ ĩkũhũthĩria andũ kĩũmbe kũgũra indo makĩria cia mathomo, magũithie thogora wa mathomo na nĩgetha arĩa magaga nabathi college-inĩ cia thirikari makona mweke college-inĩ cia andũ kĩũmbe. The government policy of student placement through COOPs in public institutions, because this has negatively impacted on privately owned colleges, leading to low enrollment and growth. Handũ-inĩ hake, Ndagĩtarĩ Ed Koimet, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũyũ, nĩ augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia kothi thukuru-inĩ ũcio. No ũndũ ũcio wĩna kĩhĩnga kĩa namba nini ya arutwo na thogora wa indo gũkorwo wĩ igũrũ. We need to come up with innovative and creative ways of job and wealth creation. Now that you have received a TVET education, the government is relying on you. No na kũrĩ ũguo, aciari nĩ morĩtio gũteithĩrĩria ciana kũiyũkia kothi cia wĩra wa moko. Na oho arutwo kuoya mweke wa wĩra ũrĩa wonekana, no ti kwĩrĩgĩrĩra tu wĩra ũrĩa ũringaine na kothi iria mathomete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacumwa.